Umuthe ngagikunyita ugeni muno makiria ngwira hane hatukaga tugakihariria irio itiganite na njira itiganite angikorwo ni nguku kana ni mburi kana ni kiria kingi tugakiruga na styles tofauti tugakiruga kindu na style imwe indo nice nda gukorwo tugikigarurirwo muthenya wa muthi turuga kindu gitwo goat curry served with kana irarianio na kajun potatoes ni maitika na chef ni egwitariria ni maitika ma muthemba gani na kindu gitwo mixed vegetables na tukina chef in the building waku Magafio. Ina kaoru. Roa masiku. Masiku imekuwa mzuri. Imekuwa firi. Imekuwa salama. Eni. Hapo mageithie ngo tugethie na mbere. Murori wa Kameme TV o hariore amukira ngeithi cia kwa njitagwo Chef Patrick Mwangi. Mwana wa Korea Ramsha Vibes. Yes. Amwe tugukorwo tukiruga goat curry. Cajun potatoes, mixed veggies. Yes. Goat curry ni ile tugukorwo twikira curry powder. Oh, erekioretwo goat curry. Huo ni mburi. Eno ni noru we Jehova. Eno ni party reko ya mburi. Guko ni kuguru. Okay. Haya. Na niona ni gucamurite. Ini jamurite na gekera tu gacumbe. Gacumbe peke yaku ariko no kare uguo kahana. Kayo yera twatie gukaria. No majigo gukeka twatharikira no tutigwatharikira kahana uguo. Okay. Ntugo tuigwa kajun. Kajun waru ndiko irutitwo ngothi yake ya iguru. Kuguo ici irario na waru. Amina makoro sorry. Irawe uko na makoro mayo. No tuko tukimikia sauce ini. Okay. Tomatoes. Yes. Na kwena mixed veggies, mzizo uko tukihuthira meshiri. Kuna broccoli. Na carrot. Okay. Meshiri iliona ta umehari umekete atia meshiri ino. Meshiri no kumeshamukio hanini na gacumbe kani. Yes. Na kachumvi kidogo. Na gacumbe kani niguo. Eno nego tinio makiria mo meshiri. Asa yo ndegitinagio. Eyo egikara uguo. Augu eri no gwe gukora hivi kubwa hivi. Iyo si kubwa. Okay. Haya kuo meshiri tayari. Riu ni kindu gitwo broccolis. Gutinangiria. Alright, kuguo kajun potatoes no kigwa ni waru itareke cigikota itoitwo na tondu namba gutemenga ritemenga uguo uguo ra uguo ndatinia thiete uru okay ndarutania tutu ri kurutania kamwe ngoto tuhano tuikare tutari tufuri tutari tumakuno uguo tuika uguo okay haya na riu kuri iguru wa mbuzi na ningo kogetinangia mburi ni mburi akikahana sama niguo gwatama na cumbe haya icio ni broccoli citu na ndrona ga TikTok gwithambia broccoli ri ati umeina uwe kuhanaga uguo ukawinamia gwitiriria mai kuma nigetha magathie maigirite unaona bado unasoma kula TikTok ndirathoma kuri uguo wadu ni maingihire thiko cia ndu marathomwo riu na thaa ici ri no mundu egire kuruga irio iria arenda tondu uti handu nginya riu kuria Suni araturugira biu aratengeria nginya bata ni umuonete akahitana nacio kuo mburi yako na no usamure teru no usamure twetari dinangie no utinangie fast kana it's advisable wabio kuo it doesn't matter no gekira gacumbi na fata ni wikira gacumbi kanini ndu wa taste kama shamo na taste yake no wikire kadhalika ugienda no wikire spices iria ici citagwo atia ici garlic na ginger no wikire okay ici iko ici cieke citagwo ni kuri spices na ni kuri ni herbs sorry yes herbs okay huo no usamure na herbs ugienda it's up to you haya no muno it's advisable ugihutira herbs okay ni kindu kirarugwo tha icio okay broccoli ni ciothe okay haya na mixed vegetables nicio ndirakihariria waru nacio ugire ndurathiga waru nduguthitha okay nacio ci haha nduguthitha nayo wa guthitha nduguthitha okay ugwicieka atia tucicamurire nicio riu that's deep fry maguta-ini niguo cigie that color tahorera kuguo ri na no nyende hituga ni tuguciona kuguo ugucie ucithambie wega ucithambie iguru ni ugutinangia utinie okay ucitinangia cigukorwo ciumirite in a piece in this size
Otinio tari maita mana. Okay. Waru ngima watinia maita ukatinia half. Yes. And then quarters. Ugatinia in quarters Kugwo ihana na ti njũe. Wacoka rĩu kamikia maguta-inĩ. Wamikia maguta-inĩ ikoma. Okay. Afu nĩguo rĩu tũkũmĩthondekera sauce. Tũkũmĩthondekera sauce. Akona kahana ũndũ na takangĩrĩo. Kauguo nĩ karĩagwo ũguo. Na no irio waru hĩu. Nĩ ĩno nĩ hĩu. Na no waru iria cia kawaida iria cia Nyandarua. Kwani nyenyerete Nyandarua. Nĩ Nyandarua. Nĩ Nyandarua. I don't know I think no nĩ Nyandarua massive. Nyandarua. Yes. Okay. Haya rĩu nĩ kĩndũ. Na pieces ici tũndĩrona ũracitinia nene nene. To cubes. To all cubes. Okay. Size. Aha. Aya veggies citũ ndona ici kĩndũ gĩtayari nĩ kĩkĩ ngũcoka ndinagie. Na karati. Okay. Ati ũkũruta cover ya ĩno ya igũrũ. Aha. Nĩ ngũkuonera gũcitinia. Okay. So broccoli citũ ciĩ tayari. Rikana tũraria mixed veggies na twĩrwo mixed veggies citũ ĩna kĩndũ gĩgwĩtwo mĩciri, ĩna kĩndũ gĩgwĩtwo carrot. Nĩ kĩkĩ tũrekĩra thĩinĩ wa mixed veggies? Tũgũkorwo tũgĩkĩra tũnyanya tũnini. Okay. Na capsicum kana hoho. Haya, ici nĩcio kĩndũ gĩgwĩtwo broccoli citũ ziko tayari. Rĩu nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo karati. Tũrute makoroi? Kũruta gĩkoro kĩu kĩa igũrũ. Aha. Coke tũcitinangie. Tũtinie in cubes kana gũkuonera tũcinie cigũkorwo. Okay. Cina pattern yayo. Nĩ ũguo kahũthagĩrwo au? Ndihĩtĩtie? Ndihĩtĩtie. Ũguo. Haya. Twagĩthiĩ na mbere tũraharĩria kĩndũ gĩgwĩtwo mixed veggies nake mũndũ ũgĩtwo chef mwena ũrĩa nĩ waru. Na waru citũ nĩ Cajun potatoes. Na Cajun potatoes ũrĩa twakĩrwo nĩ chef ici ti waru irarĩo na makoro. Na makoro ngwĩciria nĩ nutritious agĩkorwo ndirahĩtia mũndũ ũgwĩtwo chef. Makoro mekĩrĩa mena nutritional value yamo. Na rĩu wacicamũra na hĩndĩ ĩyo citinangĩtie maita mana rĩu nĩ gwĩcikia tũragĩcikia maguta-inĩ nĩgetha tũkĩre na kĩndũ gĩtwo goat curry kabisa thiĩte wega ta wega. Rĩu nĩ ciaima maguta-inĩ. Maguta-inĩ ma gũciũmĩrĩria kana gũcihande na turn color. Nĩcenjagia color yayo. Okay. Ĩgatuĩka golden brown somehow. Golden brown. Yeah. Okay. Haya. Na rĩrĩa ũracicamũra harĩa rĩ ciguo nĩ gũcamũra gwa kahinda kaigana atĩa? Ndũkareke cihĩe. Okay. Kugwo cikorwo ci semi cooked. Semi cooked. Half cooked. Half cooked nĩgetha itigagĩtuĩke cia mũkimo. Ningĩ ndũgagĩtue mũkimo. Itigagĩkue mũno kabisa. Haya wega ta wega rĩu cigaikio maguta-inĩ nĩgetha igĩcenjie kara igĩtuĩke golden brown. Nĩũrakĩona ũrĩa igĩtariĩ. Tũgũcoka tũcithondekere sauce. Sauce itũ tũkũmĩthondeka na kĩ? Tũgũkorwo tũkĩmĩhũthĩra na tomato sauce na gĩtũngũrũ. Half tomatoes. Nĩ ta gũikia ũguo mwaki-inĩ? Gũcikia ũguo sauce-inĩ ĩyo. Cikie kũu. Okay. Karati ici nĩ ciothe? Ciothe. Nĩratinio ciothe? Haya. Nayo nyama nĩ twakĩre rĩu ũkĩanjia gũkĩharĩria. Na no twĩrĩa chef ũmũthĩ? No twĩrĩa. No twĩrĩa? Koguo makinya nĩ tũkũguthagia gĩa biũ. Moko rĩ. Na rĩu ũmenye tũkwĩrĩirie rĩu Christmas. Rĩu andũ nĩ manyite recipe itiganĩte. Tondũ he tarĩki tũhingaga wĩra no kũrĩa. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na gĩko he mweri andũ makĩongagĩrĩra kiro. Nĩ ũyũ. Na mũthenya ũmwe nĩ tũtanagĩthiĩ thigũkũ nĩ tũgũka tũruge kuma starter. Ũrĩa mũndũ arĩaga gathubu. Tũrĩe full meal. Ũkarĩa gathubu, ũgacoka ũkarĩa main meal. Thondeke nginya dessert. Desserts. Nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩka atĩ kũrĩa nyumbani. Ũgacikia maguta-inĩ nginya ũgatiga nĩ ciatuĩka brown. Kabisa. Haya, ĩyo nĩ ya sauce. Tũgũkorwo tũkĩmĩthondekera sauce. Okay, sauce na rĩu gũkũ nyama ĩrĩkĩtie gũcamũka ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Nĩ gũkarangwo na gĩtũngũrũ na kadhalika. Na gĩtũngũrũ. Kĩu nĩ ũgũtinia julienne. Acha.
ĩno nĩ cubes. O to cubes, okay, ukaba gutinia. Ĩyo nĩyo difference ya beef curry Aha. na goat curry. Aha. Beef curry ithiaga na julienne. Aha. No goat curry yendaga cubes. Fine cubes. Oh, fine cubes. Yeah. Kuguo kahiũ gaku no nginya gakorwo kararia ruga ĩrĩa we ũraria. Ĩrĩa ũrenda. Yes, kuguo gakorwo gekoge nĩgetha kũhote gũtinia icio fine cubes. Fine cubes. Okay. Haya, karati citũ ciĩ haha ciĩ tayari. Kwenda ndĩcitinie atĩa? Kĩndũ tũraka mixed veggies tũraharĩria. Aha. Nĩ gũcerehũra kana nĩ tũ cubes? Acha. Ũbomithanie ũguo. Then. Oi. Ũkĩmĩtinia ũguo. My sister haha nĩ mũkũrĩa nene. No ati. Chef. Akubio Jesu. Nĩngũgeria. Nĩguo tũkiuma ũguo. Tũrĩa roho egũkĩndeithia. Nĩguo cigatwarana. O citwarane na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩciri. Haya. Tũkĩonekana mũhutu ũyũ rĩ. He kĩndũ eka atĩa? Akĩnyita. Niĩ gĩthemba ũratinia icio ndihota. No ũrĩa roho ekũndeithia. Oi. Ngũgeria. Haya. Nĩ kĩndũ maguta. Aha. Gwĩkĩra gĩtũngũrũ. O rĩu nĩ mbũri rĩu, twĩ mbũri igũrũ rĩu. Twĩ mbũri-inĩ. Aha. Tukonjuya kambuzi. Tokũrĩa mbũri ĩkĩrĩa ĩtagwo ĩkĩ? Ĩchoma. Kana Nĩ wega rĩmwe wakĩmĩrĩa ĩkĩrĩa curry. Curry. Curry nĩ gathubu. Just asking for our Nyandarua friends. Very thick. On a thick. Thick. Karibu kainua. This is stew. Oh, this is stew. Yeah, sure. Okay, kuguo no wakĩigua andũ a mountain tafadhali. Curry has no stew. Yeah, this is stew. It's it's thick. It's thick things. Yeah. He karibu karainirwo kau ndikoina haha kau nĩ ngũingatwo ndaina. Nĩ uko. Kau ndaina nĩ ngwĩkwo chasing. Kau ndaina haha rĩ, kau nĩ ka rũciũ. Ugekĩra nyanya. Oh, okay. Nyanya kana tomato paste? Nyanya. Nyanya. Nĩ ũkũru okay. Aha. Wacinagia cubes onacio? Onacio no cubes. Okay. Nĩ nguonete garlic na kĩndũ gĩtwo ginger, icio nĩ ciaha? Cigũkwo haha. No cikũigĩrwo hau? Cigũigĩrwo haha. Okay. Ici ndukanie na mĩciri? Citukanie. Like space, aha. Ĩyo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo garlic. Aha. So we ene moyo nĩ chef. Niĩ na nĩguo tũigĩra tũngĩkaruta mahuti rĩu mũngĩkarĩa rũciũ thaa kenda tigĩtie twendi. Angĩkorwo nĩ niĩ mũkwĩhokaga ndute rĩrĩ. Ndute makoro mau rĩ. Ndakwĩra. Ũgacitinagia. Aha. Wambui. Ukaharũkia mwathani. Pole pole. Ugekĩra. Wacikia suo. Serviette imwe hau. Na kũrĩa sauce no ĩreka atĩ? Hau nĩ kĩkĩ hau? Tũgũkorwo tũgĩkĩra sauce. Oh, okay. Ya Cajun. Okay. Haya. Na garlic. Kira garlic. Tũgĩkĩra ginger. Ginger onayo no ũguo ũgũtinia ũguo no gĩkĩra. No ũkirite? No grate. Tondũ icio techniques ci cia andũ a riko kawaida. Na ĩkĩona kamũtararĩko kega ĩ. Ginger garlic. Hau hena tomatoes as well. Combination. Haya. Combination. Rĩu nĩ nyama ũkũmĩkĩrĩra ha? Rĩu nĩyo ndĩrenda rĩu gwĩkĩra. Niona harĩa tũkinyĩtie anga nĩ ũndũ wa kũruga gũkũ. Niĩ ndĩrĩaga ciĩ boiro. Ĩrĩ hana ũũ rĩ.
ingĩkarĩkia maũndũ maya mothe rĩ gatari ũkamĩiga kũu ĩgacamũka ũkĩhũraga nguo yarĩkia rĩ we ũkoya gacumbĩ ũgaikara harĩa thĩ ũkaikara thĩ harĩa nayo nĩ ũndũ wa gũkĩmenyerera health rĩ ici rĩu mixed veggies nĩcio ũkũharĩria no chemusha iko very healthy. By the way, ona ndĩrakena chemusha inakuja vizuri sana. Very healthy. Na ndĩrĩ na maũndũ maingĩ. Akwĩkĩre kanyanya kanini na gatũngũrũ. Nĩguo. What else do you want in life? Nothing. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũreka atĩrĩrĩ. Ũkĩre nyama. Ũgekĩra nyama yaku, okay? Yeah. Ũkĩringana na gĩthimi kĩrĩa ũkĩkĩte atĩ. Ĩno rĩu nĩ 2 kgs. Ĩyo nĩ 2 kgs, eh? Very nice. Wakoroga wega. Koroga vizuri. Curry ni curry powder. Curry powder. O maitĩka nĩmo maya nĩmakuhĩrĩirie. Alright. Haya. Ngona ta karati citũ ciĩ tayari. Na hoho. Dinia ici, ndĩcitinia atĩa? Ũguo. Straight, eh? Yes, straight. Gĩte wega ta wega. Tuko tuwekera spices. Hapa ndio sasa maneno iko. Gashude. Okay. Na black pepper. Okay, wekera gacumbĩ black pepper. Black pepper. Kuna garam masala. Garam. Garam. Garam no ya gũcamia irio wega. Nĩ ĩkĩragwo curry-inĩ. Nĩ ĩkĩragwo curry-inĩ. Afu nĩguo tũgũkorwo tũgĩkĩra curry powder. Okay, ĩkĩra curry powder. Na nĩ kaingĩ waitĩrĩria biũ. Nĩkĩo ĩtagwo curry. Curry. Nginya gĩko tondũ kau nĩko main. Kau nĩko stronghold. Yeah. Ka black pepper kau. Ĩno nĩ black pepper. Okay. Very nice. Hoho ici ndĩratinyangia ciothe. Nĩ tũrekĩra gĩtũngũrũ, nĩ mixed veggies ici? Nĩ tũrekĩra gĩtũngũrũ. No nginya tũmĩkarange. Nĩ tũgũkara, nĩguo stir fry. Okay. Very nice. Na no wĩkĩre kĩrĩa hoho cia rangi ingĩ, colors ingĩ. No wĩkĩre colors. No wĩkĩre nĩ ũndũ appealing. Nĩ ũndũ wa rangi. Ka appealing kau ka maitho. Wakiuga mũndũ ambaga kũrĩa na maitho. Mũndũ ambaga nakula kwa macho. No nginya ambe ũrĩe na maitho. Nakula kwa macho. Lakini wewe wakati mwingine watu wanaweka presentation igakorwo ĩ njega wathi kũrĩa rĩ reke please kĩrĩa ũrathiĩ ũtwarane na mũcamo tafadhali tondũ rĩmwe nĩ tuĩkaga disappointed. Tũgũkorwo rĩu tũgĩkĩra tomato paste. Ĩno nĩ ya gũthicken sauce. Yeah, make it thick. Thick for thick. Ugire ti stew. It is stew. Stew. Wagine ko thick. Is a curry, thick curry. Thick, colorful. Na hau nĩ ka black pepper nĩgeka atĩ. Right. Haya, ici ngũkĩona nacio i tayari. Gĩtũngũrũ gũgĩtinangia atĩa? Gĩtũngũrũ gĩtinye julienne. Okay. Gĩtũngũrũ gũkĩtinangĩria kĩingaingĩ. Haha nĩ ta ngũtinangia gĩothe. Sauce. Nginya sauce nĩ tũrekĩra kĩrĩa? Okay. Icio cigũkorwo cihana ũũ. That's how it looks, eh? Yeah. Okay. Very nice. Yes. Okay. Yes.
Koguo gacumbĩ wekĩra garam, ũgekĩra curry powder, black pepper, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũgĩkarangĩte na nyanya ciaku na kĩndũ gĩgwĩtwo ginger na garlic. Tũgwĩkĩra tũmaĩ Kidogo tu. Kwa umbali. O nĩguo sosi itũ no yakenia rĩrĩa wauga nĩ tũmaĩ. Tondũ andũ a gũkũ gwitũ matigagĩkĩre maĩ. Matigekĩre maĩ, nĩ tũmaĩ tũnini. Tudogo sana. Ndio, usiharibu flow. Tũmaĩ tũnini nĩgetha ndũgagĩkorwo ũgĩgĩthũkia mũcũthi. Haya, tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũraharĩria kĩndũ gĩgwĩtwo goat curry. Nĩ hau chef aragĩkorwo agĩkĩruga. Wekĩra tũmaĩ ũkareke ruge. Ndona nĩ wamiurugucania nĩgetha curry ĩgĩtukane wega. Uyo wamĩtukania ũguo ũkareka rĩu ĩtherũke ĩika o kahora nĩguo. Aha. Rĩu nĩ gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo stew Ũguo ndinagia gĩtũngũrũ gĩa kajun. Waru citũ no tũrĩcikia kĩndũ gĩgwĩtwo sauce-inĩ. The sauce. The drip. Haya kabisa. Kĩu ũratinia cubes Mana kuona no nginya utararora ningi eheria ritho haha ni ndahituka na rwara. Mwathani kayo mundu na wira wake. Taranda ni nyingi. Iyo mundu na taranda yake. Akwira mundu na taranda yake. Githa wakora mundu kuria riko kamuhe githio tondu reke ngwire nia ha ingeheria maitho. Kiambete ndingiona. Giathie. Giathie uguo. Ndingithie. Wira no kumenyera. Kumenyera ni kuo muno. Chef kagia kuatinagia kari kihindi kia rura. Nie ngite gukirura. Unanichezea wewe. Ni ngite gukiruragirwo. Ai, giki gitungu atikiriro. Tikiroro. Onaki. We. Ni reke ngwire. Tugethi na mbere mwirorire tugithiaga na mbere no ndirakuririkania ati wina mweke ni ndirakunengeria ciringi 100 kahinda gatakiri kuraihu haria hothe uri. Muhotani witu wa gatatu ni arikirie kwihotanira ciringi ciake 100 na no ukorwo agihotanira o nawe ngira haria thiini wa M-Pesa yaku pay bill wikire huthu muno makiria ya 155 571 155 account ni mwikire kiugo Kameme na wikire ciringi ciaku 99 wihotanire ciringi ciaku 100 155 571 account name kiugo ni Kameme wihotanire ciringi ciaku 100 ithuĩ tukiona we nawe ukorwo ki muhuko wi mundu sorted wi mundu wi set 100 yo ni vacation ngima ni feed ngima ndaisi ngikuna ciringi 100 chef no tuonane kana tukonana January na festive season ino ri ai kana na itingĩigana festive season ni nini cio ti nyingi ni nyingi kũringana imoko-inĩ mao no tuonanire February aya hivyo ndio unaweza tutoka unaweza turuka kipetero kiesu no kwamba guthie ka off kanini uguo kuhura ngorobathi mwone da gatamburuka ngoro ni ragunyara muno thiku ici kajun citũ ri okay tuko twamikira butter alafu tukire gitunguru butter ni ria salted kana unsalted unsalted butter no wikire bluebird muno ti ya kuruga tutige kiria mehemehe bluebird muno ndiko ya kuruga no ni kuri butter kana chroma kana margarine okay haya gikiri nyongerere acha kile kinga ni sawa andu matigakire gitunguru githeri haya tuthia tunyanya tunyanya turatinio atia nyanya ri kuonyesha mimi ngothi ino ya iguru ukaruta ngothi tari kumiwa uga tuwe nyanya tutigukorwo tukihuthira seeds ino cia thiini turahuthira ki makoro mau mena bata kuguo generally ni kuwa ndirowa nyanya iyo ino riu ukirutania uguo iyo ni half afu utinie into strips ino ndarutania ndimitinie into strips
Haya. Thiete wega ta wega mwirore ikuharie turakihariria irio citu muthenya wa umuthi. Haya. Ni uwekera ki paste? Tomato sauce. Sauce. Aha. Ni sauce itu turathondeka. Okay. Thiete wega ta wega. Na ngwirie chef no twire umuthi. Ya ni kuhia cirahia. Gaisi iguo no gukorwo ngita mundu gwitwo mai na kihumo. Ya. Negetho we musami njoru no wa gucama. No wa gucikira thiini. Aha. Afu tugacikoroga. Okay. Riu twatigio gusta goat curry itu no irathie wega. Goat curry itu no irathie wega. Aha. Kabisa kabisa. Na dania nĩ ciaha tondũ ndĩrona haha hena dania na hena ndimũ kana ndimũ tũgũciĩkĩra haha cia inclusion ĩno. Ndimũ tũgũciĩkĩra kwa goat curry. Haya, nĩ rekĩrwo ndimũ? Ii. Aha. No ici. Na dania nĩ ya kũgarnish? Dania nĩ ya garnish. Aha. Kabisa kabisa. Ndĩronire atĩrĩrĩ. Atĩrĩ mũthurire mũtumia he ũrĩa maranagĩria riko. No guo ndarikana no guo watinangia. Rĩu agũtinangagia o sawa o kahora. Nake rĩu mũthuri agoka agatiga kĩndũ gĩgwĩtwo thani akamĩikia sinki. Akaigua kahiũ kongererwo mũthuri. Akaigua kongererwo ukamenya woi icio itikwa. Ũgacokera thani ũgathambia. Mũtumia nĩ arĩkĩtie gũkomi. Wĩigua mũhiũhĩra wa kahiũ. Iyo nĩ communication. Communication. Thani ũrute na ihenya mũno. No acio nĩ andũ magĩkĩhikanĩtie mĩaka we kadhaa maramenya. Na ĩĩ maramenya. Ũhoro wa kĩhiko. Nĩ no kandigĩra thani hau. Kandigĩra thani hau. Oh, they look so nice, eh? Rĩu twatigio gũ stir fry kĩrĩa? Nĩ gwĩka atĩ nĩ wow. Oh, okay. Sakajun. Aha. Rĩu nĩ ũkũnyonia rĩrĩ. Ici stir fry nĩcio ndĩrerwo ciĩkĩrwo riko very fast. Kajun pot na curry nĩ hĩu. Thĩno na rĩrĩ hakwa hatarĩ kĩhumo rĩu icio ihĩte no arĩe matharũ rĩ. Ũkoragwo na wĩra wamo. Ũkoragwo na wĩra wamo maya. Kabisa. Na goat curry rĩ ndimũ tũgwĩkĩrĩra ha? Ndimũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩkĩrĩria haha. Nĩ gũitĩrĩria? Okay, ndimũ nĩ ya purpose ĩrĩkũ? Ndimũ nĩ ya taste. He taste ndimũ irehaga. Okay. Kauchachu. Okay. Oh, rĩu nĩ stir frying? Sasa iko kula. Me by the veggies are my best. Niona ingĩheo goat curry ũguo rĩ. Na heo na kana heo waru na kĩrĩa rĩ. Na ĩtagwo ndũĩ. Na veggies theri rĩ. Twĩ sawa. Ici nyanya i sawa? Ici sawa rĩu. Kabisa. Haya. Ndio ta ngũcotete rĩu pio kabisa. Nĩ wa karibu mũciĩ. Karibu nĩ magwĩka atĩ nĩ makũnyita ũgeni wega. Ndona kũrĩa mũkire kwĩhera wega. It's me here. Is you welcome? Njĩra kaũru. Hata rĩu gũkire na nĩgetha tũkĩrũme kĩndũ na niĩ njigue. Tũraruga goat curry. Nĩ mbũri na kĩndũ the main ingredient nĩ curry powder. Curry powder. Yes. Na nĩ twagĩkĩra tu spices tũngĩ hau ũkamba ũgacamũra na nguga ona korwo uma haha ĩtacamũrĩtwo rĩ ĩkoragwo ĩ njega no rĩrĩa camũra ũkamĩrĩa na gacumbĩ nĩ tũngĩmĩrie na gacumbĩ. Yuma yes. Na kĩndũ gĩgwĩtwo veggies nĩcio tũra stir fry na kajun. Kajun nĩ waru ina makoro. Kajun C-A-J-U-N. Nĩ waru ciĩna rĩu kũrĩa nĩ veggies nĩ wona rĩu bas ũguo. I know. Nĩwona gĩthembe gũtinagia garlic haha. Atwendeirie guoya. Na rĩu mixed veggies nĩwona wow. Na tũirwo no wĩkĩre hoho cia kara ĩrĩa ũngĩenda. Wow.
Nito gracias da hau. Gũthiaga kana igĩrĩ gũthira. Igĩrĩ gũthira. Nĩ gũthambia tũcokere. Icoke. Haya, so icio na icio nyanya. No ngahena kĩndũ na ndũrehe kĩrĩa broccoli. Dinaruma. Gũkũ ndĩrĩ bihivaga. Rũma. Wagĩrĩirwo ona karati kĩigua atĩ. Ndĩronire mbote akiuga atĩrĩrĩ, mũrugi nĩ kanyamũ ka mũico nĩwe. Yona icio no cia hau tiga gũcirora mũno. Broccoli nĩ stir frying. Itihĩaga mũno. Okay. Iria nĩ iria. Iria. Mũndũ nĩ kwenda na igua nĩ kũrĩa iria mũno. Mũndũ rũme. Kwanja ĩyo ya igũrũ mũno. Chamu nĩ aigua. Hawa ndĩraigua. Ndĩraigua. Kwanja broccoli ndũkanũranwo nayo. Ta Saimo ta nĩ ũhoro ũcio. Broccoli Saimo. Saimo nĩ hĩndĩ aumire hanemu nĩ kĩĩ kĩongagĩra mũndũ hinya. Korathirire. Korathirire. Kana nĩ ũkuona nĩ ta thutha wa hema akũra. Tukiwa tukinya broccoli. Na tuiga njĩra ĩmwe ya kũhũra ngoroba thiri nĩ mũtũrĩre wa hinya andũ nĩ kũrĩa wega. Oh yes. Kũrĩa wega. Nĩ kũrĩa wega ti kũrĩa mũno. Kũrĩa wega. Ũgathiĩ handũ, ũgathiĩ haurĩra mũca. Ũkaiga kama baya. Njĩkĩrĩra. Irio icio na itingĩgũkosti mbeca nyingĩ. No way. No gaikũrũkia na kĩrĩa wendaga. Yes. Maĩ ma ndimũ. Ati nĩ mega nĩ mathambagia mwĩrĩ. Kũhihinyĩre. Nĩ mũguo asa nĩ ndikwa kũhihinywo. Haya, rĩu rĩ. Wĩna thani mũnene? Irio mwena ona nĩ hakuhĩ na. Nyita tondũ gĩthaa nakĩo rĩ. Tũtwarĩte wega. Kiugĩte nĩ hĩndĩ. Nĩ ũraigua mũriũki? Mũriũki rĩu nĩ ndagĩka ĩmwe ngoro. Ndagĩka ĩmwe ya kũrĩa? Imagine ma. Okay. Is that possible? 1 minute is enough. Okay. Now serving time. Keguonie, tũkirie metha. Nĩgetha tũgĩke atĩa? Tũrĩe. Tũkĩrĩe, aya tũmaigie na haha ũguo. No nĩ mathiĩ ũguo. Nacio nĩ matwarane. Ma wang'ethe. Marĩũka. Nĩ marĩkeka. Ndĩrakĩra atĩrĩrĩ. Yes. Waritũhire. Ko? Kwanyitanire. Ugaga ũguo nyita kauti kanyue. Kanyue tomato sauce. Naona gĩciaĩ. Naona kũgara. Watakuwa na posto kama kwĩmenyithia na maũndũ maya. Ĩno ti juice ya melon. Ĩno nĩ tomato sauce. No tũguo akiuga wahota kũmĩnyua. Kaba mĩeherie. Kaba wĩke atĩa? Mĩeherie. Kĩeherio. Nĩgetha rĩrĩ. Mwana no wakwa brother Ono wakwa kana wake? Wakwa. Thank Ukwenda ino ikare ikare haha hau muico okay ona ici igirire hau thimu gaku thimu gaku kahana kana hezi kare hau uguo tikana kana no the smaller the more expensive okay thimu iria nene iraithi iria nene ona aya nikio andu maguraga nene asa thimu iria nene riu andu ari akiri ari nikuringanaga ningi na kiria power ya maitho okay ngana wina macicio kanini ni ukuona wega haya anyway how is it tosha mwikire nyamu iria cikure mwico icio nicio hau ri muihuririe hau niho turi no ndiage ni na vegetables siko sawa we are friends tusambire aturi ore haroka ni muko ni tuko hotani alafu ni soft ni hotanire ni kane gucamuritwo wega ka soft wega muno thank Ogo tu waganire uguo ino arage patara riri sio maundu maingi ni hiyo hihi ndigake Tulaka ni cia hea isi stir fry yani njega irakarika wega ukaha Quero no memburi. Una kita idara ici. Una sigiti ciakwa. Chef, tungekuona kwa. Ogera kule mwena wa Ramsha Vibes, mwana Instagram, TikTok, Facebook, kana namba 0705
966966. Yes. Hivyo ndio unaweza patikana. Ni urageithia mothe mashabiki. Mothe niguithia my uncle. Uncle Wishoke. Uncle Moshai. Uncle Moshai? My dad. Arastas Moita. Na Papa Munene, Maina, Makeji, Jose, na Pepe. Hiyo ni family ngima. Ni family yanyu. Mbogi, yake na mbogi yaku yeguku. Leo family yaku ni hau. Ni family yanyu. Hiyo ni family itu. Hii family yanyu. Yako wale, yako hii bado. Bado Hiyo bado kia ndio nomwe. Ikendenda kulia uko single. Niko single. Uko single wewe. Application na bewa nani yako? Ni uko na shari. No mabe mori ndenda kurugirwo ni chef uria ako single. Mbogi aramsha mgeithie. Nake geithie. Mbogi aramsha. Tuli tena head chef wito, Musadia. Kuna chef Tony, chef Jeff, na Dwa Service, na Joshua Kaos. Yes. Aje tuone Madam Beth, Michael, Yama. Yes. Mageitheke muno. Kabisa. Mageitheke. Mageitheke. Na director wito. Na Madam, saimikeni sana. Kabisa. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Magithe muno matutaga wira mwega ni ndathie hau. Nĩ hega, nĩ hega. Nginya ngari magithambia wega muno. Kabisa. Rĩu rĩ, rũciũ ti gwĩbarita. Rũciũ nĩ gũtha, nĩ gwĩbarita. Nĩ gũthambia. Gũkũ no nginya gũthambio nĩ kwagĩa gĩko. Rĩu ti ĩyo kũgete rĩ. Othe nĩ witũ ĩyo. Wa ciringi 100,000. Catherine. Catherine Njoroge. Hotanĩire ciringi 100,000 mbeca baribari. Ithuĩ twakimunengereria na tũgaikorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria tabarĩra itũ gĩthemba na mũnathate. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kuonana mũthenya wa rũciũ na tũgaikwendithĩria thate njega. Ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mahoya tũkũhoerwo nĩ Apostle no kũrĩa. Tuonane kesho Tuparita Friday. Kũnothe na mahoya. Kabisa. Wĩrĩre kairĩtu. Ndakagwo na mbaũ. It is not built na kĩrĩa.